Thikũ ĩmwe tu thutha wa mũcemanio ũrĩa wathaganĩtio nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga Ann Mũmbi Waigũrũ na CS wa mbeũ njĩthĩ na maiganania Rachel Shebesh gũteithĩrĩria atumia kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga na kĩgĩna gĩa gwĩkũria gũtharara rĩu gĩkundi kĩmwe kĩa atumia kaũntĩ-inĩ ĩyo nĩmeyumĩrĩtie na gũkũmithia ndeto ĩno na njĩra nene. Kũringana na atumia aya, ũndũ ũyũ warĩ wa thoni na wa gĩconoko, na to ũguo tu nĩ wa gũcokia kaũntĩ ĩyo na thutha. Sisi ni watu wa kule chini kabisa, wamama kama Wanjiku, na president amefikiria juu yetu vile anaweza kutupea pesa tujiinue kimaisha. Yeye ana mshahara. Je, sisi tuliwachagua wako na mshahara, ako na mshahara, kwa nini alifuruka mkutano ili tusipewe pesa ye, kutoka kule national? Atumia aya na arĩa nĩ amwe arĩa marĩ magunĩke na kĩgĩna gĩkĩ maugĩte rĩu mekũhinyĩrĩrio gwetererwo na makĩria mbere ya kwamũkĩra ũteithio ũyũ mũrigo ũrĩa makuithĩtie mũrũgamĩrĩri wa atumia kaũntĩ-inĩ ĩyo Wangũi wa Ngĩrĩcĩ. Tungemuomba atupatie heshima kama yenye tunampea ili tuweze kufanya kazi pamoja kama wamama wa Kirinyaga. Atumia makĩria ma 1600 nĩo marĩ magunĩke na kĩgĩna gĩkĩ. Ihoya rĩao rĩu rĩrĩ kũrĩ ngavana wa kaũntĩ ĩyo etĩkĩre gũthegania mũcemanio ũngĩ nĩguo mahote gũteithĩka. Wangui ni peace gani ana advocate? So tunataka kumwambia Wangui to try and advocate for peace during election and the times when there is no election. Atupatie kama wamama heshima juu tunampea heshima, lakini sasa kama anaweza tufanyia hivyo, kwani tutamchagua? Hatutaweza. Kwa Ngucanio, ndũgamano na ũthimani wa hinya gatagatĩ ka ngavana wa kaũntĩ ĩno na mũrũgamĩrĩri wa atumia ti hĩndĩ ya mbĩrĩria kuonwo na hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2017. Ndeto ta ĩno no yeyumĩragia ihinda kwa ihinda, atumia erũ makĩũria atongoria aya metĩkĩre kũiga motiganu mao keheri-inĩ na marongorerie kũrutĩra mũingĩ wĩra. Hahũ ĩrĩa ĩrĩ na mũingĩ ũyũ rĩu nĩ kana thutha wa mĩaka 5 nĩ magakorwo na ũndũ wothe wa kwĩrahĩra ngucanio ta ici igĩthiaga na mbere na kana kũrĩ na igongona rĩa gũteithia mũingĩ rĩkarĩkĩra na njĩra ya thayũ mwena ũcio.